Kibra kia utongoria wa bũrũri wa Ngeretha rĩu kĩrĩ moko-inĩ ma ũrĩa warĩ mĩa wa mũciĩ wa London Boris Johnson, Prime Minister ũrĩa ũroya matamu kuma kũrĩ Theresa May. I want to thank our outgoing leader, Theresa May, for her extraordinary service to this party and to this country. Johnson makoretwo mamurikite kũiyũkia utongoria wa bũrũri ũcio na kĩama gĩa Conservative marĩ na Jeremy Hunt, kũrĩa amemba a kĩama kĩu 160 maraikirie kura, Johnson akĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ 100. But I want to begin by thanking my opponent, Jeremy, by common consent, an absolutely formidable campaigner and a great leader and a great politician. Wĩra ũrĩa ũrathumburire Theresa May nĩ gũkinyanĩria kweheria Ngeretha thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rũraya. Johnson ũrĩa waremirwo kũruta wĩra na May gũkinyanĩria watho ũcio rĩu akiuga arĩ na kĩhonia. We are going to energize the country. We're going to get Brexit done on October the 31st. We're going to take advantage of all the opportunities that it will bring in a new spirit of can do. Johnson ũrĩa ũrĩtie kũnyitwo mbaru nĩ atongoria othe na mũingĩ wa Ngeretha augĩte arenda gũcokia riri wa bũrũri ũcio. And we are once again going to believe in ourselves and what we can achieve, and like some slumbering giant we are going to rise and ping off the guy ropes of self-doubt and negativity. President wa America Donald Trump ni agathĩrĩirie ũhotani wa Johnson na kiuga arĩ na ũhoti, na kuma Jumatano mĩaraho May nĩ atanyĩtwo kwarĩria bũrũri rita rĩa mũthia arĩ Prime Minister nja ya wabici ya Prime Minister ĩrĩa ĩkoragwo barabara-inĩ ya Downing na yandĩkĩtwo namba 10 acoke atwarire Queen wa Ngeretha marũa ma gũtiga wĩra, nake Johnson anjĩrĩrie gũthondeka thirikari nyũmba-inĩ ya Buckingham arĩrie bũrũri rita rĩa mbere ta Prime Minister nja ya wabici ĩyo namba 10 na thutha anĩrĩre atongoria a thirikari yake, na kuma hau amũkire thimũ cia kuma kũrĩ ma president na atongoria a mabũrũri mangĩ. Thank you all very much. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.